Niguo muthuri umwe anjirie kuga ati hehe anake aya maikara hau barabara atumia itu matinda maketwo. Itura ria Mwihoko 46 mwena wa Githurai kaunti ya Kiambu. Na itura riri na andu mena maruru maingi na tukienda kwenjera gitumi kia maruru maya ha turacemania na Grace Wanjiru na uria uratuhe rugano rwa muthuri we uria woragirwo na njira ya unyamu ni andu meitaga thuri. Ni ndaiguire guoya muingi muno tondu ronire ta mangiuka moragwo uria muthuri wakwa oragirwo mamuragire na makimucina. Wanjiru aratutariria ati kuma muthuri we oragwo gutire ikinya ria tacukirio niguo kihoto kia muthuri we kionekane ciiko iria ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda undu uria utumite magie na guoya muingi. Ona maigira guku ni mugire security right ihorio undu uria uramakia muno agikorwo mari athuri ega na koni security matingegure thitima ihorio. Giko gia ica ikuhi ni kiria kirahanikirio gwake ringi no kwa ihinda riri anake ake magitungio bara kiundutho ni athuri aya aria toria maratariria ni kamumenyero makoragwo nako guku magithutukania itonga na thini. Sasa tulikuwa tumelala tukasikia tu kelele kutoka kunini kusikia kelele kutoka nje, kumbe ni wazee patana na rungu ya kwanza nikachanganikiwa. Kihumo gia thina uyu giukite thutha wa anake aya na aria ni hamwe na Poro Giferenge o hamwe na Collins gatagati ka andu angi gwikuirwo ni marakuruhanite na njama ya uici ora undu umwe na uhuthiri wa bangi guku Peterson Kairo na uria wikarite nao kwa ihinda iraya akiuga ati matire mekuruhania na ciiko ta ici. Mikada magitutwara rui niguo mathire riu makiambiria gututemengera na rui magitwiraga ni maguturaga. Micemanio iria gucemania na haho tukuri na tutimenyaga ri na tutietagwo ri ituri andu akijiji na andu aria marathoneka mucemanio ucio ri othe mangorete kurukuriku and they are very young. Maraitu athuri kanie ndire muthuri. Naomi wa maithano uria nake athuri aya maramucukira ati ni atetagira anake aya aratuhithuriria ati undu uyu ukoretwo kuo kuona ati itanga ici tiendaga kuona thini. Kweno ungi urari Brookside haha maracina the same waze wakachoma tokorera muthini aguteterwo no. Cornelius Kitheka muru wa nyina no mwe waria mate magirwo augite ati ikinya ria gwetha kihoto ritirira ciara maciaro kuona o kiria marenda ni athuri aya matacukirio ikinya na ninge makinyo igotini. We spend more than 20,000 pikipiki tu kwa tukienda hivi. No mwena-ini wake OCS wa Kibo mwena wa Githurai Richard Geno no uria twaranirie nake na njira ya thimu arauga ati uthuthuria makiria ni mambikite ona gutuika riu kwina uritu wa cira gukorwo gitwarwo igoti-ini oriri murimo wa COVID-19 ucungiriirie kuhingwo kwa magoti. Tuko na multiple reports ya assault. Na assault hakuna mahali tunapeleka kotini. Hawezi kuwa registered. Okay. After stealing of any kind, hawezi kuwa registered. Ile case I am still investigating it, under investigation. Na case kama iko under investigation, hatuwezi sema ya kwamba imeisha. Riu family ino ikenda ikinya ritacukio niguo matigathire uria baba wao athirire no horo ucio gikinya muthia. Kiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui.